Aikari a gĩcagi kĩa Nyaribo matũngirwo nĩ kĩmako thutha wa mĩrĩ wa ngui ũrĩa ũrarĩ nyina wa ciana igĩrĩ gũthecangwo na kahiũ nginyagia gũkua ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ nĩ mwendwa wake. Kũrerĩkana area ya matiganire mĩeri ĩrĩ mĩhĩtũku kũrĩa mũthuriwe akoretwo agĩethana nake na thutha ũcio aratabania gĩko kĩu kũrĩa nginyagia rĩu ndaramenyekana kũrĩa arĩ, no borithi nĩ marathiĩ na mbere na gwethana nake. Arabia Kodreten Mary aramwira ati arenda macokano Mary nake amwe ni arĩkĩtie maũndũ mau make ndarenda ndeto nyingĩ nĩguo Dave atanakenio nĩ story icio aramwira wako nĩguo ndangĩgetĩkĩra maikare kũndũ kũmwe, yani matigũikara thĩ ĩmwe no ũmwe wao eherire. Nake mwĩkũĩrwo wa njũragano ya Ivy wa Ngeci ũrĩa ũrarĩ mũrutwo wa mwaka wa gatandatũ yunivasĩtĩ-inĩ ya Moi Naftali Kinuthia nĩ akinyire igoti-inĩ rĩa Eldoret na thutha ũcio kũhingĩrwo thikũ 14 nĩguo kũhotithia borithi gũtabania ũthuthuria Baranginyo. Huyu mshukiwa apelekwe hospitali aangaliwe kama ako na akili timamu ya kumaanisha anaweza jua ile mashtaka ambayo inamkabili wakati ya kusomewa kwake. Na kuwa kaunti-inĩ ya Mombatha mũrutwo ũmwe Naomi Chepkemoi kuma yunivasĩtĩ-inĩ ya Pwani arahonia nguraro thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ mũndũrũme ũmwe ũrĩa kũratuĩka ararĩ mwendwa wake na njĩra ya kũmũthecanga na tũhiũ maita matangĩtarĩka ngingo-inĩ, gĩthũri-inĩ na mũgongo. Muda mrefu sana mpaka mwendo wa saa 3 ndo akafungua mlango. Yule msichana alikuwa hoi sana, kwa ametoka na damu nyingi sana, amechinjwa sehemu tofauti. Naomi was laying there down in a pool of blood. Kulikuwa na visu 3, 2 were used and 1 was not used. So the guy tukamtoa tukamweka kwa buti ya gari, Naomi pia kwa gari na akaletwa hospitali. Chepkemoi arathiĩ na mbere kũrigitwo thibitarĩ-inĩ wa Kilifi County Referral. Thutha wa mwĩkũĩrwo ũyũ gũtabania gĩko gĩkĩ nĩ anyitirwo na ũmũthĩ akinyio igoti-inĩ rĩa Kilifi kũrĩa mũcirithania Justus Kituko athanire mwĩkũĩrwo ũyũ ahingĩrwo thikũ 8 nĩguo kũhe maabitha borithi kanya ga gwĩka ũthuthuria makĩria. Handũ-inĩ ha Kameme TV niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Boro.